Kaba Professor Ngũgĩ Njoroge atangĩakorirwo akĩhurũka, kuona nĩangĩrũngĩte icũrĩ na gũtingĩrĩ athuri marakorwo magĩka gĩko ta gĩkĩ. Ĩno nĩyo mĩario ya mũndũ ũgwĩtwo Wamũciĩ wa Kĩnyarĩ Reloaded thutha wa maũndũ marĩa marakorirwo makĩhiũhia nenda cia ũkinyanĩria hwaĩ wa ira, kuona atĩ thutha wa ndeto cia mũndũ ũgwĩtwo Triza na Karangũ gũkorwo cikĩyumĩria nenda-inĩ, mũndũ ũgwĩtwo Kĩnyua wa Iratũ atongoretie athuri angĩ arĩa makorirwo makĩanĩrĩra makiuga atĩ nĩo magũkorwo makĩ deal na issue ĩno ya kĩhiko gĩa Karangũ, marakorirwo magĩka gĩko kĩrĩa andũ matara ĩrĩgĩrĩire amu marathire nginya mũciĩ-inĩ kwa Triza na marakorwo makĩhe athuri a itũra ũndũ ũmwe na aciari a Triza kanya na marakorwo magĩka press ya kũrĩa Triza akorwo agĩcoka mũciĩ. Kũringana na Kĩnyua wa Iratũ nĩ atĩ mararĩ na kahinda mararĩ macemanie na mũndũ ũgwĩtwo Triza no kuma thaa 4 marakorwo matagũkinyĩra Triza ona hanini na mamũhũrĩra thimũ ndarakoragwo akĩoya na koguo nĩguo marakorirwo makĩoya ikinya nginya gwa Triza na matinakorwo magĩtindĩkĩrĩria mũndũ o wothe gũka kamera-inĩ, ĩndĩ nĩ aciari marakorirwo makiuga atĩ atĩ Triza ndarĩ amahũrĩra kana kũmakinyĩra na nĩ makwenda mamwarĩrie nenda-inĩ. Ũndũ ũyũ nĩ ũrakarĩtie atumia aingĩ, Triza mwenyewe akiuga atĩ leave my parents alone out of social media. Atumia angĩ magĩũkĩrĩra na njĩra nene ndeto ici, mũndũ ũgwĩtwo Essy Wawiri, mũndũ ũgwĩtwo Wanja Nyarari, makiuga shame on these men arĩa marakorirwo magĩka gĩko gĩkĩ na gũkorwo makĩrehe bamĩrĩ ya Triza online na kwarĩria maũndũ maya. Hihi maũndũ maya ũrona ta maroya mwerekera ũrĩkũ mwĩroreri? Nĩ amu ũndũ ũyũ ndũnakenia andũ ona hanini, nĩ amu ũyũ gũkorwo mũndũ mũndũ ũgwĩtwo Triza ndarĩ akĩrehe aciari ake orĩ orĩ gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, na rĩu marauga arauga ĩno nĩ gĩko kĩũru biũ gũkorwo gĩkundi gĩkĩ kĩa athuri makĩrehe aciari ake online. Na ĩno nĩyo video ĩrĩa ĩrakorirwo ĩkĩrehe warĩ mwarĩ ya athuri aya arĩa marakorirwo makĩarĩria Triza makĩmũria acoke. Thank you mũno nĩ kwenda kwĩ invite ma'am. Karibu sana. Njĩtagwo Margaret Wambui na nĩ niĩ mami wa Tracy. Thank you. Ndĩrenda acoke mũciĩ. Njĩtagwo Wainaina wa Ngũgĩ, na niĩ baba wa Tracy. Thank you. Ithuĩ twoka twĩ arata na tũrĩ andũ a hakuhĩ mũno na family ĩno, na nĩ wega ũrĩa twaria na mũthuri na athuri a itũra rĩrĩ na aciari. Invite mũthuri mũrata wakwa nake nĩgetha atwĩre marĩtwa make na ũrĩa ekwenda nĩgetha tũhote tũkorwo twĩ hamwe. Thank you. Mũrĩega, njĩtagwo Joseph Wanyika wa Ngũgĩ. Mũndũ ũcio ũgwĩtwo Teresa ndĩ ithe mũkũrũ, ndĩ family member, na mbere twacokia ngatho tondũ twaikara thĩ na athuri aya me mbere yanyu na andũ a mũciĩ, na tuona hena wagĩrĩru ndeto icio ciume thĩinĩ wa social media ciĩgiĩ mathĩna mau ma Teresa na mũthuriwe, tũke twarĩrie gũkũ mũciĩ tondũ nĩ family issues, na nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio no twende Teresa ũyũ tũrageria kũhũrĩra thimũ akaga kũnyitĩka, etĩke kũhingũrĩra thimũ oe na oke gũkũ mũciĩ nĩgetha tũhote gũikara thĩ tũmenye the way forward. Wow, thank you. Asanteni sana. Twacokia ngatho mũno. Thank you. Thutha wa maũndũ macio mothe, Kinyua wa Iratũ nĩ akorirwo agĩkuithio mũrigo ũcio. Mafans ũndũ ũmwe na arũmĩrĩri arĩa marakorwo makĩrũgama na Triza maroka nenda-inĩ yake ya Facebook na korwo makĩmũruma mũno. Na rĩu mũthenya wa ũmũthĩ, rũcinĩ rwa kĩroko kĩa ũmũthĩ, Kinyua wa Iratũ nĩ oka gũtheria na akorwo akiuga atĩ ndanakorwo magĩtindĩkĩrĩria mũndũ o wothe wa bamĩrĩ ya Triza gũkorwo kamera-inĩ, na koguo andũ nĩ marakorwo makĩ get it wrong na ndangĩkorwo agĩka kĩndũ ta kĩu. Kwina narrative inarathiĩ na mbere na sijui inatokea wapi ati kwamba we are not respecting parents, but we do. And I want to tell you people, wazazi ndio walisema wanataka kuongelesha mtoto. Hata hatukuwa na Karango, kwa sababu tulisema hii mzigo tunaiondoa kwa Karango and we do the best. Na sababu ile ilikuwa imefanya tuende pale nyumbani, tulijaribu kutafuta Triza jana, alikuwa ametupea appointment, tukamgojea kutoka saa 3, tukakaa tukimpigia simu kutoka saa 4, Triza hakuchukua simu. Tukaona the best way ni twende kwa wazazi. Kumbe kutoka wachane na Karango hajaienda kwa wazazi, hachukuangi simu za wazazi. Hata tulikuta wakiwa na huzuni sana, wakasema hata wao wanataka kuingia hiyo social media waite mtoto wao. So we did not parade anyone and I cannot do that. Kwa hivyo nataka at least tubadilishe hii narrative, na kwa wale hawakuwa wameelewa vizuri, naomba msamaha, but we are not here to parade any parent, na si hatuwezi, but if the parents have requested, we just proceed. Na hakuna mtu tumepea pesa, na ni vizuri tuangalie ukweli mahali huko, kwa sababu ule hata nahurumia saa hii ni Triza, atarudi aachwe kwa mataa. Umekosana na wazazi, mwachiwe na ule mko na yeye, ulitupa bwana, utarudi uende wapi? Keep this for records. Hihi nĩkũ kũngĩoneka nĩ amu athuri aingĩ ona ũndũ ũmwe na ma celebrities, mũndũ gwĩtwo Ngaruiya Junior nĩ akorirwo akiuga atĩ nĩ makorwo magĩconora athuri, mũndũ gwĩtwo Kĩrĩma wa Thũgũnũi, ũyũ nĩ security guard, no nake nĩ akorirwo akiuga atĩ mũndũ ũgwĩtwo Kĩnyua Ithatũ na athuri aya angĩ arĩa me kamati-inĩ ya gũcokanĩrĩria mũciĩ wa Karangũ nĩ marakorirwo magĩconora athuri na njĩra nene na matina expect no makorwo magĩka kĩndũ gĩkĩ. Nake Triza nĩ akorirwo agĩcokeria mũndũ ũgwĩtwo Kĩnyua na arakorwo akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ndoa ni mimi nilikuwa, wazazi hawakuwa, kwa hivyo waache kuingiza wazazi kwa ndoa. Na rĩu nĩrĩo itua Triza enda gũkorwo agĩkinyĩra aciari ake nĩ akũmakinyĩra, no gwa kahinda gaka arabatara gũkorwo akĩheo peace of mind na akorwo akĩhurũka, na gũkoneka atĩ andũ thĩinĩ wa nenda cia ũkinyanĩria magakorwo makiona atĩ ũndũ ũyũ mũndũ ũgwĩtwo Karangũ nĩ araũhanyũkia mũno mũno makĩria. Andũ nĩ marĩtie maũndũ maingĩ, ririkana atĩ mwaka ũyũ ũkĩambĩrĩria mũndũ ũgwĩtwo Karangũ nĩ athire kũragĩtuĩka nĩ akorirwo agĩakĩra aciari aya nyũmba na nĩ mathire na makĩmĩhingũra, na andũ magakorwo makiuga atĩ tokorwo kũrĩ na ũhotekeku kĩũndũ kĩu nĩkĩo kĩragĩtũmire mũndũ ũgwĩtwo aciari kana bamĩrĩ ya Triza gũkorwo ĩgĩtĩkĩra gũkorwo ĩkĩrehwo nenda-inĩ na kũingĩrio thĩinĩ wa mbara ĩno ĩrĩa ĩragĩkorwo ĩgĩthiĩ na mbere mwena wa TikTok. Okorwo mwĩroreri ndũrĩ wamenya kana no wende kũmenya ũrĩa maũndũ maragĩthiĩ na ũrĩa maũndũ magĩtariĩ, video icio ciothe cirĩ haha gwa Gĩkeno TV na nĩ ũgũkorwo ũgĩciĩrorera. Nĩ gũkoretwo na koti itiganĩte kũrĩ mwena wa TikTok kũrĩa andũ magĩkoretwo makĩarĩrĩria maũndũ magĩtiganĩte megiĩ bamĩrĩ ĩno ya mũndũ ũgwĩtwo Karangũ. Karangũ kũragĩtuĩka atĩ nĩ atiganĩirie mũciĩ wake na agĩkorwo ahikia mũtumia wa kerĩ, ndathiaga kuona mũciĩ wake wa mbere ũrĩa nĩ wa Triza na ciana ciake, na ndaikaraga ona hanini na ciana ciake, na Triza nĩ akoragwo agĩbocwo maũndũ maingĩ mũno. Wona Karangũ arumwo nenda-inĩ nĩ kuoneka atarĩ na Triza, athiaga o gwake mũciĩ akamwĩra ũka tũhũre mbica nĩgetha andũ matige kũnuma. Koguo Triza agĩkorwo akiuga nĩ kĩndũ akoragwo agĩtindĩkĩrĩrio na ti kĩndũ gĩakoragwo gĩkiuma ngoro-inĩ yake. Gũkũ nĩ Gĩkeno TV, ririkana gũ subscribe. Njĩtagwo Triple M Favored.